Tiete donyo kahuro Koma cia puni cia rora Tijangandu wa enyeri Otiga waera siana Rukuru ikombe tambori Oge siera sherio kuri ore Siwa wathie kenango Kura wa ngoro Buto nukiko enda yoreidi Bila mono Okay Oye Oye Kero musuwa nanduga dine kinana ke ombo inyokira ando akuwe karangi engeka ani ngayo kimwero akeja etika kyamwere edo kemano monyaka mulimo ende ibono ani ngayo kimwendo endo witone watene gira mabuli matokite umbagira masoya totirika kwigugo Ozo nine kero musuwa nanduga dine kinana ke ombo inyokira ando akuwe karangi engeka Ani ngayo kimwendo akeja etika kyamwere endo kemano monyaka mulimo ende ibono Ani ngayo kimwendo endo witone watene gira mabuli matokite umbagira masoya gira mabuli matokite umbagira masoya Ndio ego kunyo ni kuonione ndio. Kitikana teka furora itire mauro. Nanike karedio ego kunya ni kuonione ndio. Nanike tate kambare atwanyaga. Udongo maitwara kibi kibi. Nanike tate kambare
kiwi Koinere, meto endokonye, siganaera, ere atolena, liganaera, ere andera kuonana, maera, ere tolena, liganaera, ere andera kuonana kuhesiwa, o kumbolera ke akeboro, nikamene gudanjo agenenie, naragia kuera na novo koro. Sigere mwanjo agenenie naregira ukwira na no koro sigere Rene tuya mwe tiona tango enusu na radio na radio kana taleta radio tumaingire na tae ukona na radio Tara de Dumaingere, Natage Ukuna, Nakuesigo, no Kumulira, Yakego, Dukamene, Duda, Jugageni, Naragi, Ukuira, no, or Singere, my Jugageni, Naragi, Ukuira, no, or Singere. Dirito nao, asemoleaga, dudumo nao, neo me otoma, vendo vito etueke, dodike hota, okirereria. Oyo nemo, antieleie, seango viendo nyo, kanandukaine, ia wonge weda, tambolichi mweno, doke rombugi, kanagesoe, manyaka. Dasa. Oh yeah. Aya. Kai tukere kako keiguo idue. Aya. Osiore moduli twa inoro. Okano wakwa ikia kinga. Okechirangire buri andasiti. Naseni na mwaka njora nago. Nasatie mwe taithaguria nguku iumetera ndukararire takohoka maguto kaka mumwendwa nawe murimi taina wa guoko Mazana idue twetekerire sire tiengo bodengo munyego Iguave marego magude quiero me Pero ni así haría cupe orere na maigo Ona mori oreja nero ragero Kosi arasia neisi tiondo munene Usani atirio da makimisiri Akiwa tombo gate Oke motorio moyo Kiduke ya kioma No dayo amoro Ukena FM Ruiboto. Joshua kama dhamaki. Ukena FM Ruiboto Gai. Nekororia. Tuatigaria dakika 10 minutes tumalizie tumalo. Mastandi deadly. Tuwe live kule kwa TikTok. Tuwe live kule kwa YouTube. Tuwe live kule kwa Facebook. Tuwe live. Nikumalo. Kudojo Kikole oto na heke mwana burada ina nyoka na lingondu Kai Okiwa ni okole ya iria lea nyukwa yogi ya limonini Kasi aliro na matina burada inokihero na dina Aigana ndokyo na siari ya kuru eni Ekono limonima Tea musiari burada iwe doimie na ikuru
Uciari niwe Ngai yaku yakerire kio kiugo nyitete Akereko Uciari yaku yakere Ora kuiretia aciari ake mburatha idari ndiakamona ringi Kena riu orona aciari aku mburatha ikanua kegano igai Chunga choti mburatha idukana itio kionoria Kae origanĩirwo gũciara kwerirwo ikuna hairirwo kigo Tea mũciari mburatha wendo imire na igũrũ Ũciari nĩwe Ngai yaku yakerire kĩo kiugo nyitĩte Tea mũciari mburatha wendo imire na igũrũ Uciari nĩwe Ngai yaku yakerire kĩo kiugo nyitĩte Ũria ndarirwo nĩ cia Ngai nĩyo njũĩ Kĩrorio itherero na gwitũ nĩ rũgũrũ Ngai nowe mai gĩkeruta Nairobi Tondũ kwendia ndikuĩ ciana ũrĩra ndũingĩ Tũirĩtu twa Nairobi tũhana ta munĩko Ũrĩa andũ itwarirwo atĩ ndũgũranaga Ũngiuga nĩ mwendana wĩhenetie mũtwe Oti wendo nĩ mbia cia mathũkirie mũtwe Mami njeterera na woe Ngai wakainũkĩta Gũkena FM Rwĩmboto Oro no mũkĩnjigue wĩra mũndũ araruta Angĩruta na kĩo tondũ gũtirĩ mwega Ono gĩandigirie wage mbeca no tũ Ngoma nĩahurunjĩte thĩna bũrũri wothe Niĩ ndithuraga icembe onokorwo no mũro Arĩkĩrorekana nĩkarĩa na gaciko Nyũmba ya maitũ njoki ndĩmwerere igunyũ Mũtongo ũcio mũnene nĩ mbaci cia Ngai Mami njeterera ĩna woe Ngai Ongainũkĩta Agama Nairobi Ndokete gwetha mbeca Wale maũri-inĩ ngĩcemania na moni Arĩ mũbatara ngĩtĩra atĩ nĩanyendaĩ Na ũrĩa arĩ mũthaka ngĩmenya thĩga nĩarua Ũrĩa arĩ mũthaka ngĩmenya thĩga nĩarua Kunyua mũcuba nyinũke ndĩmũrĩu Na matũmaĩ nĩndukaga mũthurie Wendo ũrimũ wapita kenda rĩngĩ Mũirĩtu ũyũ ici cia kumbario kũrũ Mũirĩtu ũyũ reke ici ciume nene Mũirĩtu mwendi mbeca Mũmene wa ingĩ wa nyũmba na wa mũtu Anduĩte karimũ ndĩmũrerere ciana Nongamũcanũka atankĩrĩtie wara Nongamũcanũka atankĩrĩtie wara Na nginya mbamba Kunyua mũcuba nyinũke ndĩmũrĩu Na batũmaĩ nungaga mũthuri Ũrĩa ũrimũ wapita kenda rĩngĩ Mũirĩtu ũyũ ici cia kungario kũrũ Mũirĩtu ũyũ reke ici ciume nene Karimũ kũhĩga mũgĩakoragwo Nĩgathaure kũngĩ Wendo no karimũ na mũrienda rĩngĩ Enga kũganage tonanage iroto-inĩ Eke kũganage tonanage iroto-inĩ Kunyua mũcuba nyinũke ndĩmũrĩu Amatũmaĩ nungaga mũthuri
wendo olimo akwita kenda lengerio mwire tuoyo isese kungalio polo mwire tuoyo rakaisi simana nikaboneza alikana jendi mwire tutanda niteze dweli niramwethanga mwana turagatura mwe ale nonyende aliuna teketa kwa poroine ndia mwana tisa kansa kenda kwa ndia malitireri mama kandi kikara ya kwa kwa mutuma tumo nero sewendo bangene ngoikia kula kwina sisi ule wako oranie na wendo ni mudoke gozenda kaigato akue mutonga imoni kono ingagira nyumba aidori makanyuma gati wongelia kaiwa kwa kiolia kaenda mwekilia tea sisa kansa kianda kwa ndire madithirani kama kani kikara ya kwangu wa mutuma tumo sirane na sendo rani nengo ikia torangu na sisi ole wako torani na wendo sweetie Lule nago Tisa kansa kianda kandie maditirani kama kani kikara kwangu wa mutuma tumo sirane na wendo rani nengo ikia torangu na sisi ole wako torani na wendo torangu na sisi ole wako torani na wendo Ugena FM Ruiboto Doire tigwaga ndoito mumagari atene wajoigire ndaigire orona ni nyumagare tondona ni ndio mundu yatite kunene andoito dakinyete asibona matene kana muire tu arongedite Yohana mweri uri kimakia abo Yoko kare andoito nangeana tajetere mbali alindore kana netwaligiri ngoro ya kwediribu namukuwereria ndoito nidonire niakerete miwani inge niari na ndonyi cia makai na jarubia Ahora muangeshara Ngatuito kumwaleria Madibo Okay Nimeamua kumwongelesha bwana Kiria kiarinya ndoito nikoliwo tukwanjaniriria tia okire marume nikigari ure thikiriria imuriwe kaya pura ningiuga angekorwo njitagwo kamuthamaki uyu ndietigo na keria kibaranja nikugeria kubotha Ngeshora ore mwe Imukugereria ndoito ngirutaga ngimerekia hariari Gethie kumioya ngimukinya kinya riri mubiro kiambaniriria ndaina mukando itu ngiuga pore na ngimuhura iratu gacagaca-inĩ yo akiugetagwo mũninga ngimenya thiganie rũa na sisi tumekubali katika muthamaki huyo ni muthamaki akaiwawa katika muthamaki huyo ni muthamaki ndiye otagũthiĩ kũiya kana njũrage mũndũ ngũige wega hetia gĩkĩ icio ciothe ndingĩona nĩ ũhoro waku ũnyie ndiye otagũthiĩ kũiya kana njũrage mũndũ ngũige wega hetia gĩkĩ icio ciothe ndingĩona nĩ ũhoro waku ndaciarirwo nĩ babarĩria agĩkwarĩria akĩnjiganĩria maica maitũ nitupate jasho no tiatendaga kĩndũ ndĩ baba njũru ũnyie ndiĩhota gũthiĩ kũiya kana njũrage mũndũ ngũige wega etia gĩkĩ icio ciothe ndingĩona nĩ ũhoro waku Wehumbaga moshati na guruari uliwe mweno cio ti undu Moto na wore ndi hinya nagereria na kahora kari indo
nie joya gangu gathi kowe mane tuone nyama tikwenda no ni hare itangiona cia nyama na nyone cia mole geti oinie tiota othie koia kana jora he mundu koiera etia geke icio ciothe ndingiona ndoro waku oinie tiota othie koia kana jora he mundu koiera etia geke icio ciothe ndingiona ndoro waku. Very good. Chagua moja tumalizie. Zini arume hatuwezeki. Your favorite tumalizie sasa, tuna malo. Dakika zimekwisha. Palipo na mwanzo para mwisho. Wewe ni gotore kiriria. Jeni wajiko. Saimo watokane. Thank you. Duncan Mosh. Urajira kwa idhiri mutumia wako. Mutumia wako. Etego wagui wa Don. Modo wito wa moni. Wa KST Sako Saimo Bayo Ba wakiwa Cowboyd. Tunamalizia sasa tunamalizia akinengira gari mwenga igwa akinengira gari mwenga igwa nanye ndo athina ndamenya kuri menagirwo tu tondena thina ndamenya kuri menagirwo tu ni tondu okia arume iditia na onigayo thina ona wone rume arume ona koro kwina thina arume atuwezeki Kuriunga aburu lidiana na ya maithoma korere ngothie na njira nyonaga maingi ndeo na ya na maitho mundu mbuthi ni agitonga taratizo arume idoitia na woni dayo thina ona woni arume ona koro kwina thina arume atuwezeki. Mundu witwa Ivan Buthia, thank you. Kure kwa YouTube dedra kuona. Karo Kigunda, asante. Sami Kega, thank you. Kuma kure chuka. Mundu witwa Peter Kim.